Values which our young people should have. Athikabu erĩ a kanitha wa Gatoreki kũria aciari maiyũkie ũigĩrĩrĩki wa kwaranĩria na ciana ciao hĩndĩ ya rũtha rwa gatagatĩ wa tamu nĩguo magarũre mĩtugo ya gũcina mathukuru. Mwĩtĩkĩre mũnyitane na ithuĩ. Mũgĩthiĩ gũkama, mũkĩruga irio cia hwaĩ-inĩ, no mũcina. Na kambĩini cia gĩthurano kĩnini kĩa Olkalau gũcaca mwena wa thirikari ũgĩkĩrĩra kũrugũria tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere nĩguo kuha mũingĩ gũkũ mwena wa mũng'ethanĩro ũkĩambĩka kambĩini ya kwagithia kĩene ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'ana, tũrateithania na Nyambura wa Wamũca ũrĩa ũikarĩire metha ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ atongoririe mwahũ wa mũng'ethanĩro gũkũmithia mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ũiguano ũrĩa ekĩranĩire na spika wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula na minista mũnene Musalia Mudavadi mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Makĩaria marĩ kaunti-inĩ ya Kakamega mũthenya wa kerĩ wa icera rĩao rĩa gĩtarũ kĩa Western, atongoria maugĩte ũiguano ũcio warĩ wa kũhenia mũingĩ wa rũrĩrĩ rwa Baluya amu maũndũ marĩa maiguithanĩirio matirĩ makinyanĩrio. Icera rĩa atongoria a ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro gĩtarũ-inĩ gĩa ithũĩro rĩa bũrũri nĩ rĩaingĩrire thikũ ya kerĩ ũmũthĩ, kũrĩa marauha mũingĩ wa rũrĩrĩ rwa Baluhia manyite mbaru mwena wa mũng'ethanĩro nĩguo makahagũra President William Ruto gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Thikũ ya kerĩ yambĩrĩirie kaunti-inĩ ya Kakamega kũrĩa atongoria aya marekereirie ndũmĩrĩri kũrĩ andĩki a mohoro gũkũmithia ũiguano ũrĩa wekĩranĩirwo nĩ President William Ruto na atongoria Moses Wetangula na Musalia Mudavadi mbere ya gĩthurano kĩnene kĩhĩtũku wa maũndũ marĩa mũingĩ wa Western wagĩrĩirwo nĩ kũgunĩka namo President Ruto angĩhota gĩthurano kĩu no matigana kũhingio thutha wa ũhotani wake. Allocate national raised revenue for the revival and modernization of Mumia Sugar Factory, Nzoia Sugar Factory as well as other sugar factories. Instead, William Ruto akitumia Wahindi akanunua hizi faktoria zote mbili. Kakubalika mambo ya kuunganisha stima, mambo ya dams na mambo ya kuwekea wananchi maji ya kukunywa na ya kulima. None of that has ever been done. Rigathi augĩte kĩĩranĩro kĩrĩa kĩahingirio no gĩa gũthukĩra Wetangula na Mudavadi iturwa nene mũingĩ ũgĩtigwo wĩkonotete. Mimi nilikuwa hapo na Kasongo na Wetangula na Musalia na yule Soprano alikuwa hapo. Unajua Soprano? Ile Deputy President Bonoko. Ni Bonoko si Bonoko? Rĩu nĩorĩtie mũingĩ wa West nĩ ũnyitanĩre na mũingĩ wa bũrũri kũregana na wathani wa President William Ruto nĩguo gũgathing'ĩrĩria wathani mwega hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Watu ya jamii mligongwa hamkugongwa? Mligongwa hamkugongwa? Sasa leo asubuhi na Wetangula ati wanapanga mkataba ingine season 2 ya kudanganya nyinyi. Mtakubali? Huyu Wetangula na Musalia walishughulikia tumbo zao, wakawacha nyinyi kwa mataa. Wanataka sasa ati Wetangula apewe president 2032, ati Musalia anataka deputy president. Thutha ũcio atongoria aya nĩ matabanirie mĩcemanio ya mũingĩ icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Kakamega na kũrĩa meranĩire gũkagacĩrithia ũiguano gatagatĩ kao na gatagatĩ ka mũingĩ wa bũrũri nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩa gũkayũkia wathani gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Sisi tuko na jukumu la kusafisha hawa jamaa waende nyumbani kwa mwosho mmoja. Wangapi wako tayari? One kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Tuhakikishe kwamba kura ya kutoa William Ruto, Waluya tunaenda kupiga 80.5%, William Ruto aende nyumbani. Hawasomi hata wanaanza kuuana kwa sababu hajui. Mwalimu hajui kitu inaitwa CBC, mtoto hajui ni nini, mzazi hajui, hata Ruto mwenyewe hajui. Kwa hivyo ameleta aibu hata kwa idara ya elimu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ okĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka akĩmwĩra ndarĩ ona ũndũ ona ũmwe angĩrahĩra anekĩra bũrũri ona thengia wa gũkorwo iturwa-inĩ cia ũtongoria wa gĩkĩro kĩa igũrũ thirikari-inĩ kwa makĩria ma mĩaka 50. President ũrĩa ũtongoririe igongona rĩa kũhingũra sacco ĩmwe mwena wa Western Kenya ningĩ nĩ athingatire mbunge ya bũrũri na Senate kũhanyũkia ũhĩtũkia wa mawatho ma kũramata sacco bũrũri-inĩ nĩguo kũhotithia gũthaitĩra mbeca cia Kenya aingĩ arĩa mangĩigithia na sacco itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Igongona rĩa kũrugũria sacco ya Shirikiana University-inĩ wa Masinde Muliro kaunti-inĩ ya Kakamega nĩrĩo rĩgucĩrĩirie mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto hĩndĩ ya icera rĩake ũmũthĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Western Kenya kũrĩa atũngĩrĩirie na atarĩria wagĩrĩru wa kũigithia mũthithũ macako-inĩ kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Sacco ni mahali muhimu sana. Hapo ni mahali Waswahili walisema akiba haifanyi nini? Bwana. Pale unaweka akiba wakati mambo yako sawa, unaweka shilingi 20, 50, 100, 1000, 2000. Kikiumana hapo mbele uko na mahali ya kwenda kutafuta usaidizi. Nĩ hĩndĩ igongona rĩrĩ president erekeire gũkĩrĩra mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka akĩmũria onania ũndũ ũmwe tu ũrĩa anekĩra bũrũri mĩaka-inĩ yake mĩingĩ ĩrĩa anatungata ikĩro-inĩ cia igũrũ cia thirikari handũ-inĩ ha gũtũra mũkagĩrĩra mahinda kwa mahinda. Mtu kama umezunguka, umekuwa waziri ya kila kitu, umekuwa katika serikali miaka 50, huna chochote, hakuna mahali utaonyeshwa anywhere ati umefanya anything. Kiburi mingi, matusi mingi, madharau mingi, ati ile akili yao inafika tu kwa kunitafutia jina ya Kasongo. Hapo tu imeishia hapo. Igũrũ rĩa mũtongoria wa bũrũri nĩ okĩrĩire atongoria a mũng'ethanĩro arĩa makoretwo mambĩte hema yao gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Western Kenya makĩmathĩra kura cia gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte akĩmera wĩra wao ũkoragwo ũrĩ irumi na kũmokĩrĩra ĩndĩ matirĩ hĩndĩ meraga mũingĩ wa bũrũri ũrĩa mangĩmekĩra mangĩthurwo ũtongoria wa bũrũri. Na ndio mnasikia wanatangatanga huku, oh, hakuna kitu imefanyika, oh, hakuna kitu imefanyika, oh, sijui nini. Kwanza walianza wakasema ya kwamba yale mambo huyu William Ruto anasema hayawezekani. Si walisema huko? Wakasema ati Ruto ni muongo. Sasa mimi nataka niwapashe wakuje hii Western Kenya tuwaambie ile Mumias ilikuwa imekufa, sasa imeamuka. Ile Sony ilikuwa imekufa, sasa inafanya kazi. Wale walikulima walikuwa wanangojea miezi 6 walipwe miwa yao, sasa wanalipwa kila siku 7 wanalipwa miwa yao. Oho mũtongoria wa bũrũri nĩ ahũthĩrire igongona rĩrĩ gũthingata mbunge na maseneta kũhanyũkia ũhĩtũkia wa mawatho ma kũramata ũtongoria wa macako bũrũri-inĩ nĩguo kũhotithia ũramati mwega wa kĩgĩna kĩa mamirioni ma Akenya arĩa maigithagia na macako bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra kũgathĩka mawatho ma gũthaitĩra ũici na ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna kĩa macako. Wabunge wa Senate, wabunge wa National Assembly waketi wakamilishe, waweke sheria ambayo itahakikisha ya kwamba mali ya wananchi katika cooperatives iko salama. Wale wanaosimamia hizo cooperatives ni watu wenye wako na integrity na ni watu ambao wanaeleweka. Hiyo sheria nataka kuweka sahihi in the next 1 month, ndio hawa watu waendelee na biashara yao wakijua pesa zao ziko salama. Mũtongoria wa bũrũri ahinyĩrĩirie ihinda rĩa maabitha a ũtongoria wa macako kungumia na kũrana thigino ya makiri ma memba macako bũrũri-inĩ nĩ ithiru makĩria kuona watho ũyũ ũrĩa aratanya gũkorwo wĩkĩrĩte kĩrore ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe ũkĩte rĩkũhe hinya honge cia ũgitĩri na ũthuthuria bũrũri-inĩ gũikia ngono na gũtacũkĩria makinya marũmu ma kĩwatho arĩa othe marĩkuruhanagia na mũtugo ũyũ. Tumesema turudishe sheria bunge, tupige msasa na tuhakikishe ya kwamba pesa ya wananchi katika cooperatives na sacco iko salama, na wale wote watakaojaribu kufanya mambo na hiyo pesa wajikute matatani. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Nĩ ngatho Mora Wagunya nĩ riboti ĩyo, nĩyo tũgũikĩria nayo. Ndũgathiĩ kũraihu, nĩ tũgũcokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTimes Home Solar Solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery. Powering your prosperity and happier life. Empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTime Solar. Power your life. Gharama ya mafuta inazidi kupanda na shinikizo ni kwa wanaotumia magari kwa shughuli za kila siku. Nashaona tofauti ya kuendesha gari ya mafuta na gari ya gas. Lakini sasa kuna uvumbuzi unaoshika kasi kwa hisani ya Autogas. Kutoka niwekewe gas niko na miezi 6 sasa, na kutoka nianze kuendesha gari ya gas naona iko na faida kubwa sana, manake gas ni nusu ya mafuta. Magari mengi yakiacha petroli na dizeli na kuhamia kutumia gesi. Pahali nilikuwa natumia petrol station nikiweka mafuta ya 4,000, saa hii ninaweka 2,000 na chapa the whole day. Lakini je, teknolojia hii ni salama kiasi gani? The safety of this system is too high compared even for that of petrol. Na inaweza kuwa mustakabali kwa usafiri nchini Kenya. Tunafaa kufanya kitu inaitwa education, just basic education about autogas, na to make sure kila mtu ame-understand. Usikose makala maalum kuangazia swala hili Ijumaa hii saa 3 usiku kwenye runinga ya Kameme TV. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, kana twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Tugacokereria oro rĩngĩ nĩ mohoro matũũra-inĩ. Atongoria a kanitha kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ makũmithĩtie ciĩko cia njũragano iria ikoretwo ikĩhanĩka kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, magĩkuruhania kwambatĩra gwa ciĩko ici hamwe na kũhagũka kwa mĩtugo. Matongoretio nĩ mũthikabu wa kanitha ya Gatoreki Diocese ya Murang'a James Maria Wainaina, maugĩte bata mũingĩ kũhĩmbĩria mĩtugo mĩega, ũrũmwe o ũndũ ũmwe na kwaranagĩria mahinda kwa mahinda. Kũngĩ nakuo mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki Archdiocese ya Mombatha Dominic Kimengich nĩorĩtie aciari magĩe na ihinda rĩa kwarĩria ciana ciao wona mathiĩ rũtha rwa mita kumana na mĩgomo ĩrĩa ĩkoretwo mathukuru-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩrĩ ciĩko cia njũragano cikoretwo cikĩhanĩka matũũra-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, atongoria a kanitha kaunti-inĩ ya Murang'a nĩmeyumĩrĩtie na gũkũmithia ciĩko ici iria maugĩte ciumanĩte na ũhũku wa mĩtugo. And all the time Matongoretio nĩ mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Murang'a James Maria Wainaina, maugĩte he bata mũingĩ kũhĩmbĩria mĩtugo mĩega, ũrũmwe oro ũndũ ũmwe na kwaranĩria mahinda kwa mahinda. No njũrie andũ arĩa othe makoragwo mena meciria ma gũthũkia kana kũgera andũ arĩa angĩ ngero mecokere mũno. Arĩa angĩ nao maigaga makoragwo mena wĩra wa kũiga thayũ, nao marute wĩra wao, mathikagĩrĩrie mũno kũrĩa kũngiumĩra maũndũ ma mũthemba ta ũcio, na matikae kwenda ona hanini gũtuĩka compromised. Makĩaria hĩndĩ igongona rĩa mitha ya gũcokia ngatho thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kĩharũ, Maugĩte Akenya mabatarĩte kũhĩmbĩria thayũ na ũiguano, makiuga gwĩka ũũ nĩ gũkũhukia ciĩko ici cia njũragano. No nyende kũria andũ othe maheane gĩtĩo na kũgĩe na thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ. Andũ mende arĩa angĩ na mahe gĩtĩo arĩa angĩ. Nĩ tũbataire ta andũ gũikarania na thayũ. We have ended up really being a society where, as we can see now, with our children, it's so unfortunate and very sad that even we lost those 16 girls simply because of lack of parenting and lack of those values which our young people should have. So we see now it is a clear call that we have to be very, very close to our young people. Children will go where they are directed. Marĩa mananyitĩte mĩrongo-inĩ rwa gĩthomo no macakaĩte ciĩko cia mathukuru gũcinwo kũramenyeirie bata wa arutwo gũthikĩrĩrio makaya mao o hamwe na ministry ya gĩthomo ĩkĩũrio gwĩkĩra mĩtaratara mĩrũmu ĩrĩa ĩkũhukia ciĩko ici cia wanangĩki. No ngwenda kuoya mweke ũyũ kwĩra ciana citũ iririkane atĩ gũtirĩ kĩega kiumaga hega, ongorwo nĩ mekwenda gũkona wega thĩinĩ wa ũtũũro wa na thutha, nĩ wega matukũ-inĩ maya me mathukuru mathiĩ na mbere, ona ongorwo kwĩna gathĩna kamwe kana karĩa kangĩ, mathiĩ na mbere mehinyĩrĩrie nĩgetha mahote gũthoma. This is a terrible reflection of our country. So we need to go back to those values which made us, first of all, those human values, which makes us what we are. Those values which make parents to give time to their children and show them the right way. Those values which will make our society truly be a society of integrity. Kameme TV kuma Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Alfred Kinuthia wa Maina. O rĩrĩ kambĩini cia gĩthurano kĩnini cia Ol Kalou ithiĩte na mbere na gũcaca, atongoria arĩa maroneka gũkorwo na icoka cia kĩũteti kuma mĩahũ ĩtiganĩte ya kĩũteti nĩo mahetwo ũigĩrĩrĩki wa kwarĩra ndama ĩrĩa ĩkamahotithia kũiyũkia gĩturwa gĩkĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini gĩa tarĩki 16 mweri ũkĩte. Mwena wa thirikari wĩkĩrĩire kũrugũria tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere arĩ ta njĩra ya kuha mũingĩ, gũkũ naguo mwena wa mũng'ethanĩro ũgĩkĩrĩra kambĩini ya kwagithia kĩene. Ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza makiuga nĩ yatiganĩirie aikari a Ol Kalou na Nyandarua handũ ya rũma. O rĩrĩ kambĩini cia gĩthurano kĩnini kĩa Ol Kalou ithiĩte na mbere na gũcaca, Seneta wa Nyandarua John Methu, Mũteti Grace Wamuyu kuma Oljororok, mũmbunge wa Gĩbĩbĩri Wanjikũ Mũhĩa na minista wa tene Cicely Kariũki gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ nĩo marĩ mũhari-inĩ wa mbere wa gũtwarithia na mbere kambĩini cia kũhũrĩra marebe Sammy Kamau Ngotho ũrĩa ũranyotera gĩturwa kĩa Ol Kalou kũhĩtũkĩra tigiti wa DCP. Niĩ ngwenda kũmũthaitha mwĩtĩkĩre mũnyitane na ithuĩ kĩama-inĩ kĩa DCP, mũnengere mwanake ũyũ wĩtagwo Kamau Ngotho nĩgetha niĩ ngĩe na hinya wa kũmwaragĩrĩria. Ndamũthaitha andũ a Karau, mũtikagũrwo na mbeca, mũtikendio rigithathi wanyu. Nĩ tũmũnyitĩrĩire, twĩ hamwe na inyuĩ, na nĩ tũkuga mũ maintain thayũ, gũtikagĩe na haro. Tũrenda kũnyihia thigari cia Kasongo, tuongerere itungati, na Kamau nĩ gĩtungati. Kwa hivyo DCP one term Kamau. Mere gũkũ nĩ hĩndĩ megũtũmenya ciana cia Mau Mau nĩguo ũguo Karũngo wa Thang'wa agĩthiĩ Kĩambu athiĩ augĩte gũkũ tũtikũmaconora nĩguo. Mani mũthure Kamau, nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ mũgwĩka ũguo? Niĩ nyinũke ngere andũ a Kĩambu? Mwena-inĩ wa kĩama kĩa UDA, mũmbunge wa mũtumia Nyandarua Faith Gĩtaũ, ngavana wa Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ na mũteti Moses Kuria nĩo gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ thirikari-inĩ marahũrĩra marebe Samuel Mũchina ũrĩa ũranyotera gĩturwa kĩa Ol Kalou kũhĩtũkĩra tigiti wa UDA. Ũyũ nĩwe ũkuga gũkũ gwĩkĩrwo thitima, tũheo transformers cikũigana andũ aya othe, si ndio? Hau nĩ hega. Ngĩrĩkia tũrauga no. Mũriugaga atĩa? Mũriugaga atĩa? Nĩ Mũchina? Mwokĩra kĩroko wakinya thaa thita hĩndĩ ya ranji mũgĩthiĩ gũkama mũkĩruga irio cia hwaĩ-inĩ no mũcina. Kĩama kĩa Jubilee kĩhokeire mũnini wa mwandĩki mũnene kĩama-inĩ gĩkĩ Zack Kinuthia ũrĩa warĩ mũmbunge wa Ndaragwa na mũnini wa kĩama kĩu maũndũ-inĩ ma mĩbango Jeremiah Kĩoni gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ kũhũrĩra ndebe Engineer Wilson Kĩgwa ũrĩa ũranyotera gĩturwa kĩa Ol Kalou kũhĩtũkĩra tigiti wa kĩama kĩu. We as a Jubilee are ready to field a candidate and to ensure that we retain the seat on behalf of those of us in the opposition. We will be talking to the people of Ol Kalou and we'll be asking them to give us that support, but we also want a person who can be able to ensure that, or who will ensure that the development agenda that was there with Mheshimiwa Kiaraho is continued and is not interrupted, and the people of Ol Kalou continue benefiting from the benefits that were ongoing or promised. Mũhotani wa gĩturwa gĩkĩ atanyĩtwo gũtuithanio nĩ makĩria ma aikari 72,000 arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia a kura thĩinĩ wa gĩthurano kĩnini kĩrĩa gĩtanyĩtwo tarĩki 16 mweri ũkĩte wa mũgwanja. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirango. Riboti ĩyo nĩyo tũgũkorwo tũgĩtiriha nayo mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ tũgũcemania nawe oro rĩngĩ wona cihanda thaa 3 thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Ngai kwendithĩria wĩroreri mwega wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na Nyambura wa Wamũca mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko gĩa na hwaĩ-inĩ mũhoreru. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. God is a God of a second chance. Ngai nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ona mũini wa rwĩmbo nĩaraugire Ngai nĩ Ngai, tũtungatagĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ, tũtungatagĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ. Na Ngai ũcio rĩ, nĩaheaga mũndũ a second chance. Na tondũ wĩ muoyo rĩ, Ngai no akũhe o hingo ĩngĩ, Ngai no akũrũgamĩrĩre o hingo ĩngĩ, tondũ nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ngai arokũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ihinda rĩa gũkenerũka rĩngĩ. Ngai arokũhe rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We wĩna kĩrathimo gĩa gũtherema ta mũthabibu, wĩna kĩrathimo gĩa gũciara mũno ta mũthabibu, na kũrotuĩka guo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rathimwo nĩ kĩhunjio kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Kameme TV. Wa neno la neema tutamwona Mwokozi Yesu. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama skiza tune yako, dial star 811 star 620 hash.